Nĩndamũgeithia rũcinĩ rwega thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Mwathani witũ Jesu Kristo, ngĩmwamũkĩra nĩgetha tũrathimanĩrio hamwe kiugo-inĩ kĩa Ngai. Jehova akoragwo arĩ mbere yakwa hĩndĩ ciothe, tondũ arĩ guoko-inĩ gwakwa kwa ũrĩo-rĩ, ndingĩenyenyeka. Rekei tũhoe. Thengio Mwathani, o we twakaga ũmĩrĩru witũ thĩinĩ waku. Rũcinĩ rũrũ Mwathani, tuongerere ũhoro ũcio wa ũmĩrĩru ũrĩa ũhandĩtwo thĩinĩ wa kiugo gĩaku, na twahoya ũguo nĩ ũndũ wa Jesu Kristo Mwathani witũ. Amen. Ithoma ritũ rĩa mbere rĩkuma thĩinĩ wa Nehemia 6, ngũthoma mũhari wa 8 kinya wa 13. Na niĩ ngĩmũcokeria atĩrĩ, gũtirĩ ũndũ ta ũcio ũroiga ũrekĩka. Nĩ gwĩthugundĩra ũrethugundĩra ũhoro ũcio na meciria maku. Andũ acio mageragia ũrĩa wothe mangĩtũguoyohithia, mageciria atĩrĩ, moko mao nĩ mekwaga hinya wa kũruta wĩra, naguo wage kũrĩka. No ngĩhoya Ngai ngĩmwĩra atĩrĩ, rĩu ĩkĩra moko makwa hinya. Mũthenya ũmwe nĩ ndathire mũciĩ wa Shemaia mũrũ wa Delaia, mũrũ wa Mahetafeli, ũrĩa wahingĩirwo gwake mũciĩ. Akĩnjĩra atĩrĩ, nĩtũcemanie nyũmba-inĩ ya Ngai, hekarũ-inĩ thĩinĩ, na tũhinge mĩrango ya hekarũ, tondũ kũrĩ na andũ maroka gũkũũraga, megũka gũkũũraga ũtukũ. No ngĩmũũria atĩrĩ, mũndũ ta niĩ nĩagĩrĩirwo nĩ kũũra? Kana mũndũ ta niĩ nĩagĩrĩirwo kwĩhitha thĩinĩ wa hekarũ ahonokie muoyo wake? Niĩ ndigũthiĩ. Nĩndamenyire atĩ ti Ngai wamũtũmĩte, no andathagĩra ũũru tondũ Tobia na Sanbalat nĩmamũrĩhĩte kĩũgwo. Arĩhĩtwo nĩguo atũme ndĩtigĩre, nĩgetha ndeka ũguo njĩhie, ngĩe na rĩĩtwa rĩũru, nao mone njĩra ya kũmenithia. Ithoma ritũ rĩa kerĩ rĩkuma thĩinĩ wa Hibirania 10, ngũthoma mũhari wa 35 kinya wa 39. Nĩ ũndũ ũcio, mũtigate ũmĩrĩru ũcio wanyu, nĩgũkorwo nĩ ũkamũrehera umithio mũnene. Mwagĩrĩirwo nĩ gũkirĩrĩria nĩguo mwarĩkia gwĩka ũrĩa Ngai endaga, mũkamũkĩra kĩrĩa eranĩire. Nĩgũkorwo kahinda kanini gathira-rĩ, ũrĩa ũroka nĩegũka na ndegũtĩĩra. No mũndũ wakwa ũrĩa mũthingu agatũũra muoyo nĩ ũndũ wa gwĩtĩkia. Na ngĩcoka na thutha, ngoro yakwa ndĩgakenio nĩwe. No ithuĩ tũtirĩ a thiritũ ya arĩa macokaga na thutha makora, no tũrĩ a thiritũ ya arĩa metĩkagia makahonokio. Nĩndamũgeithia rĩngĩ rĩĩtwa-inĩ rĩa Mwathani witũ Jesu Kristo, kũringana na muoroto witũ. Ũmũthĩ tũraria ũhoro wa ũmĩrĩru ũhandĩtwo thĩinĩ wa Ngai. Nĩ honoketio nĩ Mwathani, ngahumbĩrwo nĩ wega wake, na ngoro yakwa ĩkomĩrĩrio na ĩkaheo hinya nĩ Ngai ũtwendete na mũmbi wa thĩ na wa igũrũ.
Twathoma thĩinĩ wa mbuku ya Nehemia 6 kuma mũhari wa 8 kinya wa 13. Haha nĩ mahinda mamwe marĩa Nehemia okĩrĩirwo nĩ Tobia na Sanballat. No thĩinĩ wa ibuku rĩrĩ rĩa Nehemia, kuma kĩambĩrĩria kĩarĩo gũthiĩ na mbere, Nehemia nĩagũcemania na ũndũ mũritũ mũno kuma rĩrĩa agĩire na mũrigo na kĩoneki gĩkĩ gĩa gũcokereria rũthingo rwa Jerusalem na agĩcokereria mĩtũrĩre ya andũ arĩa macokete Jerusalem. Nĩambanĩrĩirie na ihinda iritũ mũno, moritũ matarathira, thũ irarũa nake na itiramũtigithĩria. No onakorwo nĩonaga maũndũ maya ma gũtindĩkwo na kwaga gũtigithĩrio nĩ thũ ciake, ehandaga na ũmĩrĩru na akagerera mahinda maritũ, na wĩra ũrĩa aiguaga wĩkĩrĩtwo ngoro-inĩ yake nĩ Ngai no aũrutaga ona kwaritũha. Rĩmwe akerwo nĩekũragwo ta mahinda maya tũrathoma, marĩa mangĩ nĩ mahinda ma kũmakio, marĩa mangĩ nĩ mahinda ma kũigĩrĩrwo igenyo, na njĩra nyingĩ mũno cia kũmũguoyohithia na kũguoyohithia andũ aya marĩ Jerusalem, arĩa mageragia gũcokereria itũũra rĩrĩ. No na kũhana ũguo, Nehemia akarũmia muoroto wake na akaga gwĩtigĩra, ti tondũ ndamenyaga thũ ciake no imũgere ngero, ona akĩmenyaga nĩmeciragia ũhoro wa kũmũraga, mageciria ũhoro wa gũtharĩkĩra itũũra rĩa Jerusalem. Nĩmageragia njĩra ciothe iria ingĩhoteteka, no na makĩgeragia njĩra ciothe, Nehemia arũmagĩrĩra gũthiĩ na mbere na wĩra ũrĩa aiguaga wĩkĩrĩtwo ngoro-inĩ yake nĩ Ngai. Omĩrĩirie, etĩkĩtie na ategwĩtigĩra. Nĩ ũndũ ũrĩkũ ũyũ warĩ thĩinĩ wa Nehemia wamũheaga hinya gatagatĩ-inĩ ga gũkĩrĩrwo na mbara nene mũno? Nĩ kĩĩ gĩkĩ kĩamwĩkagĩra hinya? Tũngĩcoka kĩambĩrĩria-inĩ, rĩrĩa agĩire na mũrigo ũyũ, ambire kwĩhe mahinda ma kwĩhinga, kwaga kũrĩa na kwaga kũnyua, agĩthiĩ akĩamba gũtuĩria kĩrĩra kĩa Ngai, akĩmũhoya, akĩgĩa na ngwatanĩro na Ngai. Ona atanakora mũthamaki atĩ nĩguo amwĩre ũndũ ũrĩa wĩ ngoro-inĩ yake, ambĩte kũgĩa na mahinda ma gũcemania na Ngai na njĩra ya mahoya, ehingĩte kũrĩa na kũnyua. Agĩũka he mũthamaki, onakorwo aramwarĩria na kwĩnyihia kũnene mũno, ngoro-inĩ yake nĩoĩ atĩ nĩ ndongoretio nĩ Ngai
na nĩ Ngai ũrandũ makũrĩ mũthamaki, na nĩoĩ maũndũ marĩa araria nĩ megwĩtĩkĩrĩka ti tondũ wake, tondũ nĩamenyete ũhoro wa kũruta wĩra ũyũ na kũrutithia wĩra ũyũ, watho waguo na hinya waguo ũroima kwĩ Ngai. The mandate come from God himself. Na nĩkĩo ena ũmĩrĩru wa nakũu thĩinĩ ũhumbĩrĩtwo nĩ kwĩnyihia kũnene mũno. Anjĩrĩria mahinda maritũ magĩthiĩ magĩũkaga, no gũkorwo no ũndũ ũrĩa wa kwambĩrĩria naguo wa ũrĩa amenyete atĩ nĩ Ngai ũraruta wĩra na wĩra ũyũ araruta nĩ wa Ngai, na atĩ mawĩra maya na mbara ĩno ĩrarũo nĩ Ngai mwenyewe, na atĩ nĩ gũikũrũka ikũrũkĩte ahingie ciĩranĩro ciake iria eranĩire cia gũcokereria Jerusalem. Akĩmenya ũrĩa Ngai eranĩire no arĩhingia. It doesn't matter the opposition. Ona korwo nĩ kũrĩ na andũ mararũa na ũhoro ũyũ, ũhoro ũyũ wĩ moko-inĩ ma Ngai ũrĩa mwene hinya wothe, ũrĩa wombire thĩ na igũrũ, no ũrĩa ũtũmaga maũndũ mothe mekĩke. Ũndũ ũcio nĩ wamũheaga hinya. Mahinda ta maya maritũ mũno, rĩrĩa ahetwo threat, ũmũthĩ ũtukũ andũ aya nĩ maroka gũkũraga, ũmũthĩ ũtukũ nĩ ũkũhobanĩrio, andũ aya nĩ meharĩirie gũkũraga. Thiĩ wĩhithe thĩinĩ wa hekarũ, tũnyũmba-inĩ tũrĩa twa hitho, thiĩ wĩhithe kũu. Nehemaya nĩguo akĩũririe, mũndũ ta niĩ no ehithe? Mũndũ ta niĩ oĩ hinya wa Ngai rĩ, no ehithe? Mũndũ ta niĩ ũcemanĩtie na Ngai rĩ, no ehithe? Mũndũ ta niĩ oĩ atĩ nĩ Ngai ũraruta mawĩra ta maya rĩ, no ehithe? Mũndũ ta niĩ ũcemanĩtie na hinya wa Ngai nĩ agĩrĩirwo nĩ kũũra. Mũndũ ta niĩ ũyũ ũrĩa Ngai endete na akamenya nĩ Ngai ũrahingia ciĩranĩro ciake, nĩ agĩrĩirwo nĩ kwĩhitha thĩinĩ wa hekarũ, harĩa enda gwake hithe, no harĩa hatonyagwo nĩ athĩnjĩri Ngai, nenda gweke ũguo nĩgetha ehie, agĩbĩba na Ngai na agĩbĩba na andũ, no akiuga ti mũndũ ta niĩ. A man like me won't do that. Agĩcoka agĩkũrana, mũgambo ũyũ ti wa Ngai, ti Ngai ũndũmanĩire. Na rĩrĩa mũndũ ekũruta wĩra wa Ngai, we must have a discerning spirit. Mũndũ kũruta wĩra wa Ngai, mũndũ kũhingia meciria ma Ngai, nĩ agĩrĩirwo nĩ roho wa gũkũrana, nĩgetha akamenyaga rĩrĩa atatũmanĩirwo nĩ Ngai. Tondũ nĩ kũrĩ mĩgambo ya andũ ĩgiragia tũhinge ũrĩa Ngai endete.
mũndũ tani ndangĩhitha. Thĩinĩ wa maũndũ marĩa mega mũno, kana nĩ kũhunjia, kana nĩ mawĩra mega marĩa tũrutaga kanitha-inĩ, kana nĩ kũrũgamia mĩciĩ itũ, mawĩra mega moreri, mawĩra mega marĩa tũrutaga kũrĩa twandĩkĩirwo na biacara-inĩ, mawĩra mega marĩa tũrutaga bũrũri-inĩ, ona mawĩra marĩa mega na meriri mũno, matiagaga mbara ciamo. Na mũndũ wothe rĩrĩa kũruta wĩra mwega, ndagecirie tondũ wĩra nĩ mwega ndũrĩ mbara ciaguo. Ona maũndũ marĩa mega mũno na meriri mũno nĩ marĩ mbara ciamo. Na nĩ habatarĩte mũndũ kwamba kwĩyũria kĩũria, ũndũ ũyũ ndĩreka nĩguo Ngai endete njĩke? Ũndũ ũyũ ndĩreka nĩ ndĩrawĩka na njĩra ya Ngai? Nũ ũtũmanĩte wĩra ũyũ ũrutwo? Angĩkorwo wĩra ũyũ ũrarutĩka na rĩtwa rĩa mũndũ, hĩndĩ ĩyo no wĩtigĩre. Angĩkorwo ũndũ ũyũ ũrekĩka ũgoci-inĩ wa mũndũ, hĩndĩ ĩyo no wĩtigĩre. No angĩkorwo wĩra ũyũ ũrarutĩrwo Ngai rĩtwa-inĩ rĩake, nĩgetha Ngai agocwo, nĩ twagĩrĩirwo gũkorwo na ũmĩrĩru, tũkĩruta wĩra wothe rĩtwa-inĩ rĩa Ngai, ũgoci-inĩ wa Ngai, na tũkĩũruta na njĩra ĩrĩa Ngai endete ũrutwo. No ũtũmanĩte wĩra ũyũ ũrutwo? Rĩrĩa Ngai aheanĩte rũtha, rĩrĩa rĩwe ũtũmanĩte, na tũngĩmenya na tũkũrane tũraruta nĩ ũndũ wake na tondũ witũ, nĩ twagĩrĩirwo nĩ gwaka ũmĩrĩru witũ thĩinĩ woguo. Mawĩra na marĩa mega nĩ mendaga andũ omĩrĩru, no ti ũmĩrĩru wa ũmũndũ. Kwĩ maũmĩrĩru mahandagwo shamba-inĩ wa ũmũndũ. Kwĩ maũmĩrĩru mahandagwo ũtonga-inĩ wa mũndũ. Kwĩ maũmĩrĩru mahandagwo thaka-inĩ wa mũndũ na muonekere-inĩ wa mũndũ, gĩthomo kana itĩ kĩrĩa mũndũ aikarĩire. Na kwĩ ũmĩrĩru ũhandagwo thĩinĩ wa ngwatanĩro njega na Ngai, kũmwĩtĩkia na kũmwĩhoka. Ũmĩrĩru ũrĩa wa ma ũrĩa ũtũmaga maũndũ mekĩke nĩ ũmĩrĩru ũrĩa ũhandagwo thĩinĩ wa Ngai na wĩtĩkio na ngwatanĩro ĩrĩa twĩnayo na Ngai, na gũkũrana rĩrĩa tũkũruta wĩra ũrĩa Ngai atũtũmanĩire tũrute. Nehemia nĩakũranĩte areka wendi wa Ngai na njĩra ya Ngai, na marigĩrĩrio nĩ Ngai endete areherwo ngumo na ugoci. Thĩinĩ wa maũndũ mothe marĩa Ngai atwĩtĩte gũtungata, nĩ twagĩrĩirwo gũkũrana tũramaruta nĩ Ngai, njĩra-inĩ ya Ngai, o ĩrĩa angĩenda na rĩtwa-inĩ rĩa Ngai. Nehemia to rũthingo akaga, nĩacokagĩrĩria ngoro cia andũ ciake mwĩhoko thĩinĩ wa Ngai, na makũrani ũrĩa Ngai mwĩhokeku agĩũka kũhingia ciĩranĩro ciake, ona mamenye ũrĩa Ngai angĩka kũhĩtũkĩra kũrĩ andũ arĩa othe mamwĩhokaga na makamũcũthĩrĩria.
na makamuhe kamweke ga kũruta wĩra. Tũre witũ wa mũthenya wĩ opposition wĩ bara ciaguo, no tũngĩkorwo twakĩte ũmĩrĩru witũ na mwĩhoko thĩinĩ wa Ngai, no tũhote kũhingia wĩra ũrĩa Ngai atwĩtĩire twĩna ũmĩrĩru. No tũrũgamĩrĩre ũrĩa twĩtĩkĩtie, no tũhande wĩtĩkio-inĩ witũ, no tũkinyanĩrie mawĩra marĩa mega na njĩra ya kũũmĩrĩria thĩinĩ wa Ngai. Thĩinĩ wa ciugo citũ iria twathomerwo thĩinĩ wa Hibirania 10 mũhari wa 35 ndoiga atĩrĩrĩ, nĩ ũndũ ũcio mũtigate ũmĩrĩru ũcio wanyu, nĩgũkorwo nĩũkamũrehera umithio mũnene. Mwagĩrĩirwo nĩ gũkirĩrĩria nĩguo mwarĩkia gwĩka ũrĩa Ngai endaga, mũkamũkĩra kĩrĩa Ngai eranĩire. Mũmĩrĩrie, mũhingie ũrĩa Ngai endete, na inyuĩ mwamũkĩre kĩrĩa Ngai eranĩire. Tondũ andũ ũrĩa wagũka kũrĩhĩra andũ no egũka thutha wa kahinda kanini na ndegũtĩra. Na mũndũ wothe wakũrũmia ũmĩrĩru wake ũhandĩtwo thĩinĩ wa Ngai nĩarĩona ũmĩrĩru mũnene mũno mawĩra-inĩ marĩa tũrutaga nĩ ũndũ wa Ngai, rĩtwa-inĩ rĩa Ngai, na tũkomĩrĩria na tũkehanda na tũkagĩa na gĩkindĩrio, nĩ marĩ umithio mũnene. Na ningĩ tũkerwo tũtigate ũmĩrĩru witũ. Ngai ndakenaga nĩguo tũrerwo nĩ ũndũ wa andũ arĩa macokaga na thutha. Ngoro yakwa ndĩkenagio nĩ andũ arĩa macokaga na thutha magate ũmĩrĩru wao. No rĩrĩ, ithuĩ tũtirĩ athiritũ yacio macokaga na thutha. Ithuĩ tũrĩ a mũhĩrĩga wa Nehemaya, wa andũ arĩa mathiaga na mbere ona rĩrĩa kwĩ moritũ, na makaya kũrĩkia rũthingo, na makaya kũruta wĩra wa Ngai, makahingia ũrĩa Ngai amendeire ona kwĩ moritũ. Ũguo nĩ kuga tũrĩ athiritũ ya andũ arĩa marũgamagĩrĩra wĩtĩkio wao in midst of opposition, ona kwĩna mbara nyingĩ. Mũthenya wa ũmũthĩ Ngai nĩaratwĩtĩra ũmĩrĩru ũrĩa ũhandĩtwo thĩinĩ wa kũmwĩhoka, ũmĩrĩru ũrĩa ũtoragia mbara ciothe o nginya ũrĩa Ngai endete ũkahinga. Ngai nĩ mwĩhokeku thĩinĩ wa ciĩranĩro ciake, ndagarũrũkaga, ndacenjagia, na maũndũ marĩa eranĩire nĩahingagia, na nĩakenaga nĩ andũ arĩa marutaga ũmĩrĩru wao thĩinĩ wake na makaya kũhingia ũndũ ũrĩa mendeire mahingie. Mwathani amũrathime, na nĩgetha twarahũke ithuothe twake ũmĩrĩru witũ thĩinĩ wa Ngai, twarahũke tũkĩmenyaga Ngai thĩinĩ wa mawĩra mothe mega
marĩa tũrutaga. Tũtigate ũmĩrĩru witũ wĩtĩkio-inĩ, tũkĩrũgamĩrĩra mĩciĩ itũ na mawĩra maitũ, tũgĩtũũrĩra wĩtĩkio witũ. Rekei twake ũmĩrĩru witũ thĩinĩ wa Ngai. Mwathani amũrathime. Rekei tũhoe. Thengio Mwathani nĩ ũndũ wa gũtwarĩria na kiugo gĩaku, ũgĩtũmagĩrĩria ũhoro wa gwaka wĩtĩkio witũ, ũmĩrĩru witũ. Nehemia aakire rũthingo, athiũrũkĩirio nĩ mbara cia mĩthemba yothe, no nĩ tondũ arĩ na ngwatanĩro njega nawe, na nĩamenyete nĩ wendi waku arahingia, ndaigana kũũrwo nĩ hinya. Tũhe wĩtĩkio ta ũcio mũthamaki ũrĩ tha na kwĩhanda kwega, ũmĩrĩru ũrĩa wĩthumĩte thĩinĩ waku, nĩgetha tũhote gũtooria na kũrũgama wega. Tũgũcokeria ngatho na twakũgatha nĩ ũndũ wa Jesu Kristo Mwathani witũ. Amen. Ngai amũrathime. Thank you for joining us for today's online service. We appreciate your participation and love. We urge you to continue connecting with us through liking, commenting, and sharing these messages with your family and your friends. Don't forget to subscribe for more and more messages. God bless you.